itanya rĩa kũnyihia mũhatĩkano taũni-inĩ ya Nyeri na njĩra ya gwaka thitĩnji njerũ ya ngari cia ũkuui wa mũingĩ ya Asian Quarter rĩa ya gũtuba. Agĩkorwo matereba nĩ mekũng'athĩria kaimana rĩtana rĩa gũthama thitĩnji-inĩ ĩno njerũ ĩrĩa ĩhũthĩrĩte mamirioni ma mbeca. Aruti wĩra rũhonge-inĩ rwa ũkuui wa mũingĩ arĩa matarenda kwaria kamera-inĩ makauga matirenda thama ĩno kuona nĩ maretigĩra biacara ciao kũgwa kuona kũrĩa mararora athii matimenyerete. No gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩorĩtie onjoria kwaga kũgĩa guoya kuona thama ĩyo ndĩkũhotomia wonjoria na njĩra o yothe. Athina andũ a matatũ na tũkabangana ũrĩa magũikũrũka o nĩ matũhoire magĩtwĩra kĩhinda gĩkĩ gĩa thigũkũ rĩ na nĩ hĩndĩ kwĩna mĩthiĩre mĩingĩ rĩ tũrekereriei twambe tũthũkũme December ũguo tũrarĩ twoka January twambĩrĩrie na ndĩna gĩkeno ngiuga atĩ already nĩ tũgĩte na ũhoro wao ũrĩa magũthiĩ. Kahiga arauga thama ĩyo nĩ gũthiĩ na mbere kuma kiumia gĩũkĩte nginyagia kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa kerĩ. Gatagatĩ ka rĩu na kiumia gĩkĩ kĩngĩ kĩroka nĩ magũkorwo othe matatũ ciothe cikũrũkĩte makĩrĩkia gũikũrũka matatũ nacio nĩ wega kũgweta atĩ andũ arĩa nduka iria twĩ nacio kũrĩa nĩ 600 mĩkawa nĩ 10 kana 5 kwĩ nacio na kĩ na andũ arĩa mahoire indo icio nĩ andũ 2,900. Koguo kũmathuthurania andũ acio no nginya gũgaikio gũgacukĩrwo mĩtĩ kana andũ mahũre balloting na koguo nayo nĩ program ĩrabangwo. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte nĩ gũkorwo na kũndũ ngari ingĩrũgamaga taũni na koguo onjoria rũhonge-inĩ rwa ũkuui wa mũingĩ matikae kũgiĩka na oho kuga thama ĩno ĩtanyĩtwo kwandandũra taũni ya Nyeri nĩguo ĩhuane taũni ingĩ nene. Ahũri a biacara ta nĩ meciria ũhoro wa Nairobi gũtirĩ kwagĩa atĩ handũ stage ĩmwe o harĩa twari tuthiaga tukĩmuvaga gũkagĩa Kayole gũkagĩa kũrĩa kũngĩ ona ithuĩ nĩ twĩtĩkĩre gũkũra na tũtige resist change tondũ thĩna wa binadamu ũkoragwo arĩ kũregana na ũgarũrũku. No rĩu kĩũria kĩnene nĩ kana matereba nĩ megwĩtĩkĩra kũiyũkia rĩtana rĩa gũthama kuona warĩ mathame mweri wa 11 mwaka mũthiru no ĩndĩ gũkĩrema. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.